Urimi wa thamaki kaunti-ini ya Kirinyaga uthiĩte na mbere na kũgacĩra, rĩu honge itiganĩte hamwe na bengi ya thĩ igĩtũgĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ ngavana Anne Waigũrũ. Honge ici itongoretio nĩ rũhonge rwa ũheani wa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi, bengi ya thĩ yothe hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi wa thamaki gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika igĩcera kaunti-inĩ ĩno kũmũrĩka ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o ĩno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mradi ũyũ wambĩrĩirie ku-implement mwaka-inĩ wa 2019, arĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga ota kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ 14 marĩ na sizes nini mũno cia pods, na capacity ya farmers yarĩ thĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ku understand kana kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ciũngũyũ kana thamaki. Maugĩte kaunti ya Kirinyaga ĩtuĩkĩte kaunti ya mathomo ma ũrĩmi wa thamaki kũrĩ kaunti iria ingĩ kuma na ũrĩa arĩmi mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ. Na tũkoretwo twĩ kaunti 15 na Kirinyaga nĩ ĩmwe yayo. Tũteithagia arĩmi anini a thamaki gũkũria thamaki na njĩra ĩrĩa ĩkũmarehera faida na he laina, pond laina, nĩgetha maĩ marĩa marakũrĩria thamaki matikae kũra tĩri-inĩ. Nĩ nĩmĩte thamaki mĩaka almost 15 years. Na kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma thamaki, andũ arĩa matũteithĩtie mũno nĩ iFund, ABDP. Acio nĩmo matũteithĩtie mũno tondũ nĩ matũheire laina, magĩcoka magĩtũhe fingerlings na magĩcoka magĩtũhe fins. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo twĩna stability ya ũrĩithia wa thamaki. Nĩ matũthomithĩtie ũrĩa wagĩrĩire kũmenyerera thamaki icio, na tena kũgerera thamaki ici nĩ twendetie na mbeca iria twendagia, for example tũkĩendia trap ya kama last year about 100,000, 150, ornamento o mwaka nĩ twendagia more than 200,000. Thamaki tũkĩanjĩrĩria Kirinyaga yanjĩtie kaũndũ o ga gũteithĩrĩria hanini mũciĩ-inĩ, no kũhĩtũkĩra kĩrĩa effort ya gavana witũ Anne Waigũrũ nĩ tũhotete kũmĩoya na ĩgatuĩka rĩu nĩ ũndũ wa gũtũma arĩmi aitũ mone mbia na nĩ marahota kũruta wĩra ũcio wa gũkũria thamaki. Kũringana na gavana Waigũrũ, kaunti ĩno ĩrĩ na arĩmi 1,600 a thamaki, o mwaka makĩrĩma thamaki mũigana wa tani 71, makĩrongoria tani 400 o mwaka. Project ĩno tũrenda gũthiĩ tũkĩongagĩrĩra thamaki production ya kaunti ya Kirinyaga ĩkinyĩtie 71.3 tons, yani nĩ tani 71, no tũrenda tũkinyie tani 400 tons, nĩ kuga nĩ 400,000 kilograms. Tũrenda thamaki ithiĩ ikĩproducagwo Kirinyaga nginya tũkinyie target ĩyo. Arĩmi magĩtarĩria magunĩkĩte na ũrĩmi wa thamaki na kuhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, amwe makĩgetha thamaki cia nginya mũigana wa ciringi 100,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.